igwe Ngai ni ahuthagira andu angi kuherithia ri angi ni ndakwirite horo wa kadeta Finehasu ri etaga mundu gwitwo Mutha Guka tondu ari murio muru wa Haruni wanyita riu ri etagwo Eliazaru haya tarikiria ndari 25 na riri hindire Israeli maikarite Shitimu andu acio magiiteka gutharania na airitu a Moabi nao magagitaga Aisiraeli mathii igongona-ini cia ngai ciao na Aisiraeli magikirianira nao na makainamagirira ngai icio ciao. Aisiraeli magikigwatania na Baali Peori nake Jehova agicinwo ni marakara ni undu wa Aisiraeli. Jehova agikira Musa atiri nyita nene othe andu umacurie muti iguru mbere ya Jehova muthenya barigici. Nyita anene othe andu umacurie mbere ya Jehova barigici muthenya barigici maitwo ni mundu urerwo ni Mutha werwo anyite anene ari angi. Mutha akiri atiriri ni athondekire devolution ari kuria tondu igwa ndwa ni million ni athiri akigia na devolution ya riri ni ndi Mutha ri ndiathaga andu 100 andu aya 100 ri o mundu ari athaga andu 1000 andu aya 1000 ri riu agathia ndivovite ni andivovire leadership ukigia tu thirikari twa matura na niho gakora igwa ga guthondekwo ni andathani na kora gokite toguo ni andu makoya o andu ao no nigetha information yauma kuria kuri Mutha yuke kinyite ri ni agire na devolution yake. Riu ni erwa atiriri anene aya ri amanyite amacurie muthenya barigici nigetha marakara maria mahiu ma Jehova magarurwo matigakinyire Aisiraeli. Nake Musa akira aciri a Isiraeli atiri inyuothe mundu o mundu ni orage andu a gikundi giake aria mathiete kuigwatania na uhoro wa Baali Peori. Raigua uguo Mutha nake ri auga atiri agikoni ni ndiramuraga na inyu ni mukuraga acio angi mathiete kwa Baali Peori. Baali Peori ni ngai wa Kimoabi niwe mathiaga kuhoya no muno magithie ri matiathia ni undu wa ngai ni tuiritu twa matwaraga ndio mabetie gutharania ni tuiritu twa mathie kuchara Israeli onacio na hindi yo ire weru-ini itire mucii mwega itiakite ira kinya mahanyura imagine. Okay, yari style ya Naivasha. Nona tutendi. Kwezi atwaraga mirembo. Haya, kireria. Ciana cia Kimoabi. Na atiriri, mundu muwaje na Israeli, agithia hari ariu aithe wa mundu wanja, Midiani. Akionagwo ni Mutha. Waigua? Hindi no marangara ma Jehova ri. Ine makanite atia mahana atia Mutha ni arauga andu moragwo aria mathiete kwa Baali Peori na yo kande mwere mani igwe guts uligerie kando ri iri guts. Haya na atiriri nake njokere thutha nake Musa agikira aciri a Israeli atiriri inyuothe mundu o mundu ni orage andu a gikundi giake aria mathiete kwigwatania na uhoro wa Baali Peori. Na atiriri mundu mwache na Israeli agithie hari ariu a ithe na mundu wanja Midiani. Hindi no kurawanga kuragwo kanda ni rona Mutha hari uri arakarite na we githie igiuka na muhiki wa Kimidiani kwina Moabi na Midiani necio kire igiri cia kuma hari Loti Moabi na Midiani Moabite and Midianites. Hindi no Loti kuma kuria kurahia ri oimire na twiri na mutumia wake mutumia mathiathia hanini ri agituika cumbe kiuria mutumia ri ehugura ona meakire racina kuria ri atuikire cumbe. Is it andu aria mari matura mangituge kwa muhiano ruiruri mona meakio na matuikaga ni kugwete kana tigagwete because otherwise I would assume angikwa mutumia iwe hugura na meakire atuikire cumbe ri ona andu aria makiri matura mangi makira mwandiki ibuku riri ndamonire ndanyura no wakiri mwaki physical ini. Okay, haya riu githikiriria
ciana cia Israeli na atiriri mundu umwe wa ciana cia Israeli agithie hari ariu a ithe na mundu wa jamu Midiani akionagwo ni Musa ona kirindi kiu giothe gia ciana cia Israeli o ihinda riria mariragira muromo-ini wa hema ya gutungano mehoro-ini me muromo-ini nini muthauga mundu wothe witukanitie ri oragwo nake ni agucoka oragane uguo andu aya riu ni makaritwo ni marakara tondu wa andu gutuma moragwo riu nao kademwe ri kiona acha igithie giuka na muhiki mu Midiani na riri hindi iria Finehasi ri ni muru wa Eliazaru ucio muru wa Haroni muthinjiri Ngai onire uguo agiukira akiuma kirindi-ini kiu riu thikanda ndia mahituka hari ona tiriri charie ori ali haria he brother cia kairitu ga Midiani yoka na mukairitu ga Midiani ya mahituka au makiriri ya Jehova yoka yaingira kijani kwayo na mwana wa Midiani ela mwana wa Midiani aheanite kuheana Iu tawe ni igongona rirarutwo ria Ugikuyu ni mwero mutikoe aikihia kabirenge ni makungu ndio ndo mutamuru kwa Nyandarua na Benjamin ni rao buzavu ndo ile vitu na kama Ugikujori uyu okauga thank you era na riri hindi iria mariragira muromo-ini wa hema ya gutungano hema ya gutungano niku na riri hindi iria Finehasi wa Eliazaru ucio muru wa Haroni muthinjiri Ngai onire uguo agiukira akiuma hau kirindi-ini kiu akinyita itimu akirumirira mundu ucio wa Israeli agitonya hema yake amumite thutha agigithecaniria mundu murume ucio wa Israeli na mundu wa nja ucio na rio itimu rigitheca mundu wa nja nda rikiumirana wala biseo kathikiriria ndenda kuona ga schema have a schema in your mind nigetha wone uria andu aya maikarite akirumirira mundu ucio wa Israeli uga agitonya hema yake amumite thutha kana njuke wegega amumite thutha agithecaniria mundu murume ucio wa Israeli agitheca kadeyo atheca kanda agithecaniria mundu murume ucio wa Israeli na mundu wa nja ucio na rio itimu rigitheca mundu wa nja nda rikiumirana rigiturikania atheca kanda no itimu o riri no rio riatheca mundu uyu wa nja nda riu no makoru riri hihi hari na hagi aja oi toka tu kaumokania ndathecirwo athecirwo athecirwo itimu rirungi ni rirungi aja ritirathio across rirathie downwards ria mutheca riatheca mundu muka uyu nda na riacoka riathie riaumirana na tondu no riu mahana riu ni mathecwo na itimu riahutia nginya riaturikia kanda ng'ong'o riaumirira nda riaturikia muhiki nda riaumirira ng'ong'o riatheca thi Ngai rio ni rio guo ri na tondu ucio muthiro uria wakorete ciana cia Israeli ugicieherera na waria moragirwo ni muthiro ucio mari 24,000
Eni Aisiraeli aika aria moraga 24 moraga gondo wako intamari na andu andi ningi. Yes, ndurire ici cia Moabu tondu mahoyaga ngai wao wetagwo Bari Paero. Kiuria, is it that marakara moimaga kuintamari na andu marahoya ngai ingi kana gukorwo maria tribe ingi kabila ingi tribe ni ngai ingi? Gutire handu tuona riri ngai akirakara ne airetu ake Midiani na ake Moabu guka kuhoya ngai ya Israeli. Gutire handu we ngai ararakara tondu airetu aria ne mokire kuhoera ngai Israeli. Ararakara tondu kandai nicio ciina mutwe mwega no irathi kuinamirira ngai wa kuria wa Bari. That was the problem. Nona hau andu acio maherithio ni ngai o hau na mundu uyu gwitwo Finehasi ni anenehirio muno ni undu wa giko kiu giake. Watho wa kuhikania ko intamari na ndurire ingi cirahoya ngai ota cia Israeli ri uri ukagucenjeria ha